Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ngaciarwo na Ũgĩkũyũ, ngonio Ũgĩkũyũ, mĩtugo na mĩikarĩre. Ndeto iria citwĩgiĩ ithuĩ Agĩkũyũ, gĩtũmi niĩ Ngonio mĩtugo, mĩikarĩre, mĩhumbĩre, ona mĩkĩre ya maũndũ ma ũndũire ma Ũgĩkũyũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio niĩ njĩtagwo Ngĩtĩka Mũthamaki Tongno kana TT Mũcera wa mbarĩ ya Mwenda na marika merĩ ma ũkũri wa thĩ. Niĩ ndĩ iregi kana ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka na ndĩ Gĩthũmba. Na Gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, mĩthendo na kana mĩthende ya itũra, gĩtũmi no athendũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ, ngona njegere o hamwe na rũkũre, na niĩ ndĩ mũigua na mbũi a mbarĩ ya Gĩcerũ, na harĩ ũtungata wa kĩama mwaki wakwa nĩ wa kũrĩa Riverside, na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, tondũ ndierirwo nganagĩrĩre, nĩkĩo ndinanĩrĩra, no kuga ndoiga, no kũgweta ndagweta, ũcio nĩguo mwaki wakwa. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngagĩcokia ngatho cia mwanya, gĩtũmi gũtirĩ ũtangĩhurutĩra mwaki wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Mwene Nyaga thĩinĩ wa thĩ ng'ima, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ gũkorwo nduĩtwo ndungata ya rũrĩrĩ nĩ Mwene Nyaga, na akandua ndungata yake, na ngacokia ngatho mũno. Na nyambe njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa othe tũrarĩ nao mũthenya wa ira, mwamũkĩre ngatho ciakwa. Mwene Nyaga aromũigua, arohingia matanya na merirĩria ma ngoro cianyu. Ndĩrakenire mũno, tũratindanĩrie na andũ kũndũ tũrarĩkagia ithatũ cia ũtukũ, na ndĩragĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngathiĩ na mbere gũcokia ngatho, na thingira wa Mwene Nyaga no mũhingũre nĩgetha andũ makemenye, andũ makahone, na andũ meke maũndũ kũringana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ti niĩ njũĩ mũno, no gũthugwo thugĩtwo na macumo maya nĩ Mwene Nyaga, na akandua ndungata kũrĩ rũrĩrĩ. Gĩtũmi njamba ti gũciarwo ĩciaragwo, njamba nĩ gũtuo ĩtuagwo. Gĩtũmi njamba nĩ ithaga rĩa rika. Nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa support yanyu, nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũno, nĩ ũndũ wa arĩa mathaithanaga nĩ tondũ wakwa, ona arĩa manjohaga no njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Thiĩ na mbere na kũnjoha biũ, nĩ mũrĩnora, mamenya wĩra ũcio mũraruta nĩ wa tũhũ. Niĩ ndimakagio nĩ cioho, ona korwo muoha ohai biũ, ona ndigi ciathira na mbica ciathira mũnjĩtie ndĩmũtũmĩre. Gĩtũmi nĩndamenyire thiri ĩmwe, atĩ ona ũngĩoha kĩ, niĩ nĩndĩ kĩoho ngoragwo nakĩo gĩakwa niĩ mwenyewe gĩa kwĩgitĩra na gwĩthaitĩra na kwĩrĩgĩrĩra Mwene Nyaga na kũmwĩhoka mũno, kwĩhoka Ngai ũcio wa maithe maitũ, Ngai ũcio wombire thĩ ĩno na igũrũ, Ngai ũcio wombire mĩtĩ na njũĩ na mĩkuru na irĩma, indo iria tuonaga na tũtonaga. Nĩwe warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgakorwo kuo, ũcio nĩwe njĩtĩkĩtie niĩ. Koguo niĩ ndimakagio nĩ tũkai tũtũ tũngĩ twa Dandora na Buruburu na tũtũ tuona haha Kawangware, tũu tũkai niĩ tũtimakagia, tũu tũtimakagia niĩ makagio nĩ the Almighty God. Ũcio nĩwe ũmakagia, na kĩrĩa kĩmakagia nĩ bata, nĩ ngorwo ndĩiguithanĩtie nake na ndĩreka ta kwenda gwake, na ndĩratongoria rũrĩrĩ rũrĩa ahete. Gĩtũmi andũ othe mokaga gũthikĩrĩria ndĩna kiugo kĩmwe kana igĩrĩ ciaku cingĩcenjia mũtũrĩre waku, ti by accident, ti by coincidence, na ti by incident. Ndũrĩ haha nĩ ũndũ wa mũtino kana gwĩkora kana kĩũndũ, wĩ haha nĩ gũkorwo ndĩna ndũmĩrĩri yaku, na hena mũndũ ũrathĩnio nĩ haha, nĩngwenda kũmenya nĩ kĩĩ mwekana na maitho maku. Haya, J Wangari, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka ndikwĩrĩgĩte. Mwene Nyaga akũrathime na akũhe thayũ. Gaspar Mash, nawe ndakuona nĩ ngatho, ũkanjĩra thayũ mũthamaki. TT Boyman Tuned, nĩ ngatho tondũ ndagweta Boyman, ndĩna ndũmĩrĩri ya andũ a Kerio Valley na andũ a Rũndua na West Pokot. Ndũmĩrĩri ya Kerio Valley, Rũndua na West Pokot, na ndetĩkĩrio kũmĩtemania haha nĩ Mwene Nyaga na ngomi iria theru cia Acera mbarĩ ya Mwenda. Hatirĩ ũndũ ũtanganja nĩ ngũheana ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha andũ makorwo makĩmĩigua wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũrang'a mũrĩega, Mũrang'a
ndamugeithia. Muranga haya wendi njenga thayo muthamaki nuoka ani Stephanie akanjira thayo muthamaki babake Praise mfarume akanjira ni thayo mwaniki wa Mwangi na wendera kuona ndimwiraga ritari munogu muno njundo utungata ritari munogu muno ndiriokaga no rira ndanoga muno mukareka tondu na ni ndio mundu ndina mwiri na thakame ni ndikomaga iguru tijukaga kiroko ni karao guku thi ino ya mwene nyaga no ngoragwo iguru nie ria tiri ndu uhoro ucio ritari munogu muno mukareka ngoka na riria ndakinoga muno mukakireka ngaikiria muruta go Njoki wa Ndungu ndiwe niki giathie na mbere Njoki Ndungu ndiwe niki giathie na mbere Bakadi Jogu kanjira thayo njamba Kagunyu Sam Kawabuya kanjira thayo Mukera Munjiro kanjira thayo TT na nituingira thiini wa thingira tuingira thiini wa Foi thiini wa thingira wa Togno na twi haha kwaria koguo aria monaga kai njukaga kuragurira haha niguo kumera to haha ona thingira ndinaguo wa mwene nyaga athugite na thingira nigetha tutungatire andu ake na undu ucio ungi ni ati ona ingiuka gukuragurira haha ni ndina mistake tondu uyu witagwo thingira wa Togno ni sawa sawa uyu witagwo thingira wa Togno na ndiraigire mwaka uyu ningugeria muno ndikae kurakara mwaka uyu ndiraigire ningugeria muno rwothe ingihota ndikae gwita na thegere ndikae kurakara tondu ndakoretwo ndetha ritwa ringi ria huko no riu Kagunyu Sam Kawabuya ni ngatho Mukera Munjiro thayo TT Pauline Mwangi ndi thayo muthamaki Pauline Mwangi ni ndakugeithia no ageithika ndakuyo gikaigua ndakugeithio kamenya he andu hatarathi wega Pauline ni ndakugeithia no ageithika mwina mwaru wa mburu aya Zaki Njuguna nawe ni ndakuona ukijea thayo TT leo mood iko chini aje mimi siko chini mimi niko sawa kabisa mimi niko poa kabisa na drama kirema mundu okite ngamuragura na githungu ndoria kaijue githungu Suleiman Karigi thayo muthamaki Kibo ingikuona ku mwene nyaga ahete wako matangi wewe hakuhi na nie muno Suleiman Karigi we hakuhi na nie muno na manioro maku umarore aya mundu gwitwo Suleiman Karigi ni ukuhurira muthamaki ndangiathanirira miatu nitukwaraniria ni njuri tukuiguithania na ni thayo ndira kumenya mwene uyu ngiciambitie he Nancy Wanjiru ndakinya ho munjire Zaki Njuguna thayo TT Suleiman Asanti geithaniria matangi Esther Jerry Gasanja Terry Gibson ndikwirigite kana no karakura Rasbay ona ndakena na gukuona mundu witagwo Sara Gakobo twi hamwe muno mundu witagwo Wedi Njenga nimeona vile umefundisha your girl to shake your hand kigwikia itumura gitagwo Bobel etagwo Pepe ndiramwira ngeithie na akangeithia aya Ripuka Kamau akanjira thayo muthamaki Nancy Wanjiru akanjira thayo muthamaki karibu sana Peter Ndune ni thayo muthamaki witu Peter Ndune ni ndakugeithia Peter Ndune ni ndakugeithia ritwa riri Ndune Peter ni rithere ni ndu icanja maici cithire Jemo Bikariuki akanjira thayo muthamaki asanti sana Kawira Muku akanjira thayo muthamaki Kawira ni kirurimi aya Edward Gitonga akanjira thayo muthamaki mundu gwitwo Johnny Njuguna akanjira thayo muthamaki tuned from Nyeri meeting point Johnny Njuguna tutende twaku kana makinya-ini kuria thungwa-ini mwokirie itoka nikio wario no maguru cira ucio ni ucirwo no cirwo wega na unjethe George Chege akanjira thayo muthamaki Chege witu kwira kirathimo kinene muno mwaka uyu mwene nyaga ni atuite ni agukurathima na ni ngwenda Chege karuo kau ke haha kigokora-ini haha Chege witu orira ndakagweta uguo na ndigutinda ngihuha kau ni njui mwene nyaga ni anjiguite na ni ahingitie ni ngatho muno na Chege
ndagirio gukwira uria ngwendaga gukwira nitukwariria na hau keheri-ini. Kimani Kinoro nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka. Edward Gitongo nawe nĩ ndakuona. Mũndũ wetwo Alex Joram Mwangi akanja thauti ti mũndũ nĩ arutagĩra ithe mbũri ya kĩama. Kimani Kinoro no mũrutĩre tondũ wĩ thoguo, tondũ wĩ ithe. No rĩu rĩ ha ũrĩa hathiaga nĩ rĩrĩ, mwana ahakanagĩrĩrwo nĩ ithe kana mũthuri wa rika rĩa ithe. Rĩu kĩrĩa kĩngĩrehe thĩna Kimani Kinoro rĩ, nĩ gũkorwo angĩkorwo we ũtuĩtwo baba wa mamu wanyu, ndangĩrutĩrwo nĩ mũthoni, nĩ ithe mũthoni, na hau tũrangĩre wega. Alex Joram Mwangi akanjĩra mũthamaki nĩ wega nĩ gũtũruta Gĩkũyũ. Asanti. Samson Thompson akanjĩra thayũ nyũmba ya Mũmbi. Samson Thompson kĩrĩa gĩothe kĩorire, kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ thuthi, ona wendo ũyũ watunyirwo rĩrĩa gwathire ũrĩa gwathire. Samson Thompson kahinda ga kũrĩhwo nĩ gakinyu, na gĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ũcio wombire igũrũ na thĩ, ndakũhe mĩeri ĩna 4 months ũkũnjĩra. Wairimũ Njaũ thayũ, ndakenera gũkuona. It's been a while. Nĩ kũnoga ndĩranoga mũno. Terry Pinches thayũ mũthamaki. Kimani Kinoro akanja thauti ti ingĩkorwo ngĩenda kũruta mbũri cia kĩama na baba ndarutĩte hathiaga atĩa. Gĩkĩ nĩ kĩrĩra gĩa gĩthaka na ndigũkĩheanĩra kĩng'ang'a-inĩ, ngora keheri kana ũnjerere thingira. Boniface Huja Mũcera thayũ. Mwangi Gĩtua akanja thauti ti. Anita Mwasi akanjĩra hello. Ingirisia wa Mwangi akanja thayũ mũthamaki. Nĩkĩĩ kĩragũita Ingirisia mwĩna Anita Mwasi? Nisi ni mũkĩaria akanja thayũ mũthamaki. Joyce ni Mũrĩgĩ thayũ. Joyce ni Mũrĩgĩ tiga gũcomplain atĩ nĩ ũraingĩrĩrwo, tiga kũhiũkĩrwo na kũrakara, ruta wĩra. Ona ithuĩ kũrĩa twanaruta mawĩra twarutaga tũgĩkũmagwo tũgĩkũbũbanagio, no tondũ wa kĩrĩa tũrona umithio tũgakirĩrĩria tu nĩ ũndũ wa kuona ũboco wa gwĩteithia. Mũndũ ũgwĩtwo Martin Ciuri thayũ mũthamaki, tũrĩ hamwe mũno. Laikipia County 031, keep up with the good work. Asante sana Martin. Na Martin mũngĩaga kwĩmenyerera mũgũnda wanyu oi. Haya, Demis Francis akanja thayũ mũthamaki. Mũgĩkũyũ nĩ ũru kũnyua njohi ya mũcuba na mbũthũ na njegere nĩ kuga atĩa, ona niĩ ndĩ Gĩthũmba na nĩ thayũ. Reka tũrĩũka kwaria ũhoro wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa njohi mũthenya ũmwe. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro, ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩ? Mbũgũ ĩyo nĩ yora. Rĩu tũgũkaga kwaria ũhoro wa kĩ? Twarie ũhoro wa mori. Aya, Mũkarĩcage wa Ngũgĩ thayũ mũthamaki. Mũithĩra Ndũndũ wa Gacunjĩ thayũ mũthamaki. Pauline Mwangi thayũ mũthamaki. Serika Yurestero thayũ titi mũthamaki. Saira nĩkĩ tũkere twaku twa magũrũ thutha wa mũthiririmo nini baya. Anita Mwasi, please help mtoto akizaliwa nyumbani ile buzi ya meruru inatolewa wakati wa mahari ama help me. Ona tukwaria cia meruru by the way, tukwaria cia meruru. Anderson Kamau Mukiri akanjĩra thayũ. Monica Lewiski thayũ mũthamaki titi gaitharia Thika. Martin Kim thayũ mũtonyi. Sara Mwangi thegetheka Gĩtungati Rasbay thayũ nyũmba kuma Katala. Santi Jehia Nyaguthi akanjĩra thayũ. Gaspar Masin thayũ. Kĩarie Thuo thayũ Gĩtungati. Mũkarojo Junior akanjĩra thayũ. Geithia Karojo korwo nĩwe mũriũ. Macewa Mbũingĩ gĩthayũ. Joki Bao thayũ mũthamaki tune from Qatar. Joki Bao hizo raini ziko okay. Mersaiza kajane ndoka. Nicholas M Theuri thayũ mũthamaki. Gĩkũyũ Meja Ndũire thayũ Mũcera Meja Ndũire pika pirifika. Aya, Gĩkũyũ wa Mũriũki thayũ titi. John Temoas mũthamaki nĩ thayũ. Mwene Nyaga kũrathimage mahinda mothe. Asanti. Bernard Maina akanjĩra thayũ. Jamba Joyson Mũrĩgĩ thayũ titi kuma gũkũ Doha Qatar. Nĩ ngatho Joyson. Na Joyson nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩera.
Kijajua mgosi no muri wako akajira thayo wa tweet from ya Mombi, nitakutafuta kesho morning, niko na ujumbe. Asante sana muri wakwa ugwitwo Kijajua mugone ngatho. Na by the way kahinda gakwa ni karakinyire ga guthie Mount Kenya. Ndirathie kirima-ini kia Mount Kenya wiki ino, na nĩ njũĩ mwene Nyaga nĩ ekũndathima na nĩ egũkinyaniria matanya na merirĩria ma ngoro yakwa. Gĩtũmi nĩ gũkĩrĩ mĩtaratara ya gũthiĩ kĩrĩma-inĩ, ndũngĩthiĩ oro ũguo. Ninaenda na kũndũ ũngĩũka ngarũrũke njuge ndigũthiĩ. Niĩ rĩmwe nĩ nemaga. Yes. Haya, niĩ ndimakaga nĩ kuohwo. Arĩa marohana nĩ metie mbica nĩngũmatũmĩra. John Njihia kajatha OTT matuko maingĩ wanjĩrire ngũhũrĩre tũkĩaganwo mũthamaki. Reke ngwĩre John Njihia, kũhũrĩra thimũ ndĩmĩoe nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Nĩ kĩrathimo kĩnene mũno kũhũrĩra thimũ ũguo ndĩmĩoe. Ti kuga ndioyaga, no ndĩ ũtungata-inĩ njĩkagĩra thimũ silent na ngamĩkurumania. Rĩu ngoraga missed call makĩria ma missed call itangĩtarĩka, ngarigwo nĩ ĩrĩkũ ngũcokia na nĩ ĩrĩkũ ngũripuraya. No ũngĩhũra hĩndĩ ĩyo ndĩnayo guoko nĩngũmĩoya. No kũhota gũgũcokeria thimũ yaku ona ngĩendaga ndingĩhota. Ona ngĩendaga ndingĩhota. Nĩngeragia mũno niĩ ũrĩa wothe ingĩhota na gũcokia ndũmĩrĩri. No nĩ ndoraga thimũ yakwa ma ndĩrarora contact iria save-ĩte makĩria ma 90 na ingĩ ita-save-ĩte ta 2,000 kana 3. Nĩ ngeragia tu, ngiragĩrĩria ituma. Ndagũcokeria ma ũkaiganĩra. Ndagũcokeria ũkaiganĩra. Ũgetĩkĩra tu, ndagũcokeria message ũgetĩkĩra tu ũkaiganĩra, na nĩgetha maũndũ macio mothe magakorwo mokĩte wega. Mũndũ ũngĩnyonera macua mũmbũi witũ wa mbarĩ ya Igi ageithio mũno na nĩ thayũ. Nicholas M. Theuri kanjĩra thayũ njamba. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Anna Wawexa kanjĩra thayũ mũthamaki. Mwandĩki wa Mwangi ũkanjĩra ũrĩa wakũrakaria ũkamũnjikĩria thutha wa hema ndĩmũkanyange. Wetagwo professional abuser and chaser. Mũndũ wĩtagwo Mũkarojo Junior thayũ mũthamaki. Damaris wa Mũyũ Tuni nikiwa Gong. Mwangi Gĩtua nja thayũ mũthamaki. Gachukua Maina kanjĩra thayũ mũthamaki. Nicholas M. Theuri karibu mũthamaki. John Mwaura Njoroge nĩ thayũ mũthamaki. Lawrence Rũgũrũ thayũ mũthamaki. Waithaka wa Kanyũa Ũtuo nĩ mũcera witũ wa mbarĩ ya Mwenda thayũ mũthamaki witũ wĩ thayũ. Ndĩ thayũ mũno mũcera witũ. Gĩthĩria Thimba omwĩre pole. Najĩra ũhoro wa Rũtweila na Bobwell yake. John Thuo thayũ ndĩ Kirigoris sawasawa. Geithania Kirigoris. Paulo Mwangi mũthamaki please help me. Nĩngũgeria mũno ũrĩa wothe ingĩhota. Nĩngũgeria mũno mũndũ ũgwĩtwo Paulini Mwangi. Nitajaribu sana na nĩngũgeria tu ona gũtuĩka nĩ kũritũ. Mwĩhaki Nyambura kanjĩra thayũ mũthamaki. Magi Kĩminda kanjĩra thayũ mũthamaki. Ngerenwa Maya kanjĩra thayũ. Saringasa karibu sana mũthamaki. Togno TT mũcera witũ ndiahotire gũka nĩ ngakũgambia rũciũ. Nĩ sawa Saringasa, ndĩrĩ o haha niĩ. Ndĩrĩ o haha nĩ sawa. Nicholas M. Theuri mũthamaki karibu sana. Macwambo ingĩ nĩ thayũ. Julia Gakure thayũ. Lawrence Rũgũrũ mũthamaki ndĩrenda kũingĩra ndege na nĩ ndĩraigua ndanina. Ndĩrenda kũingĩra ndege na ndĩraigua ndainaina maũndũ marahingĩrĩria. I want to go to work in Dubai. Lawrence Rũgũrũ, there is no mistakes and there is no accident. Na gũtirĩ ndirũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ o ũndũ ũhanĩkaga wĩna gĩtũmi. Tamba mũrage kĩrumi gĩkĩ Lawrence Rũgũrũ gĩa gũthiĩ gũtuĩka kendia kũhũthĩra kiugo kĩu. Lawrence Rũgũrũ, guoko gwaku haha hapa mkono yako hena mwaki ũragũcina na nona moko macio nĩmo marathiĩ kũruta wĩra. Lawrence, niĩ ndikũĩ ona ndirĩ ndakuona. Ndũmĩrĩri yaku ndaheo. Lawrence ũtanamba gũthiĩ. Woi Lawrence,
tamba ũthondeke maũndũ merĩ me mbere yaku. Ona guoko gũkũ haha na haha thĩ wa mbaru ici haha, Lawrence Mwene Nyaga arokũigua. Anu wa Maina in South Africa tuned na nĩ thayũ. Kariuki Salome tuned from Somalia. Sawa, salimiana Somalia. Mwaniki wa Mwangi onaga agĩshare namba ati to support the show 0722145161. Nĩ ngatho Mwaniki wa Mwangi. Julia Gakure tuned from Mwihoko. Makara wa Mwangi akaja thayũ Mũthamaki Thika tuned. Bakadi Jogu Mũthamaki thayũ. Mũkarojo Junior thayũ. Maswambu Igigi Bernard Maina. He namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ, my personal number ni 0777 145 161. 0777 145 161 niyo namba yakwa ya WhatsApp. Nayo namba ĩyo ĩngĩ moheo haha nĩ ya gũsupport mũrugĩra gũsupport broadcast kwĩyendera. We wacha we ndũtũmĩtwo, ũrĩa mũtũme no arĩrũgama nani na nĩ wega. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki Ingirisi wa Mwangi Mũthamaki long time, homa nĩ ĩrathirire. Ingirisi wa Mwangi ndikũĩ, niĩ nguonagĩra oro haha, nĩ ũhoro ndaheo. Mũndũ ũgwĩtwo Ndonga Mũgaciko wa kũrĩa Rugby, nĩ ngatho ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria. Oi. Thayo. Ndonga witũ wĩna ũngai mũingĩ mũno kũringana na ndũmĩrĩri yaku, no he handũ hena gĩcanjama no tũgũkĩrora na nĩ thayũ. Oi. Okay. Jerry Berry akanjĩra ndĩ ũkũ Qatar. Waĩrũ mũrũ wa Cira thayũ. Mũthamaki ũrĩ o thayũ nĩ wona ũhoro. WhatsApp. Waĩrũ mũrũ wa Cira nĩ arĩithagia ngui cia biacara. Bobel, Lotwira na icio ingĩ. Ndekĩra status yakwa WhatsApp nĩ anjarĩria. Mwangi wa Thita thayũ mũthuri. Ũthĩũrũ Tuko Tune Mĩrĩ Saica Kanjari Sani Anderson Kamau Mũkiri. Mwene Nyaga athiĩ na mbere gũkũhe hinya. Simon Jogol Hi TT. Mwangi wa Mũirũrĩ wanyua wakwa wĩ thayũ nĩ mũcera kuma Boston. Ngatho Mwangi wa Mũirũrĩ. Evans Njũgũna thayũ Mũthamaki Waiga. Gwitũ nĩ ndĩna thĩna nĩkĩ gũtũrũi ndinanyita ũrĩa waiga. Ani wa Maina Kaiga wa Kĩawawa rĩu niĩ njokirie ngũgwĩta maitũ wakia maitũ ndiũĩ. Thiũ wa Nyaga nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno kanja thayũ Mũthamaki nĩ thayũ ngĩtheria Mũmbi. Asanti sana Gĩtungati. Gacaũ Maina kanjĩra thayũ Gĩtungati. Joyson Mũrĩgĩ rĩera rĩeka atĩa Mũthamaki. Ingirisi wa Mwangi Diaspora tuned. Agnes Maina thayũ Mũthamaki. Doris Sisto thayũ Mũthamaki. Samson Thompson Mbũgua Mũgaciko wa mbarĩ ya Mũturi ndĩ Qatar na nĩ thayũ Nyamũgo. Watsai Mwakaja nĩ thayũ Mũthamaki. Fred Njoroge akanjĩra Mũthamaki wĩ thayũ. Waithaka Kanyotu nĩ thayũ. Josephat Kamunya thayũ Njamba. Thimba wa Gĩcũki Mũthamaki nĩ tũranĩtwo onakorwo ũthoni ndũrangagwo. Mĩthaiga nĩ ninĩte ĩka kaũndũ. Thimba wathekia mũno nginya ndakorora. Thimba nĩ ngũthiĩ Nairobi nĩ tondũ waku nĩ ngũgũtũmanĩra.
nitatumana nikutumana ona ndirarĩ njũkero no thabarĩ yakwa ya Mount Kenya ĩrakinya rĩu koguo Alo he mũthenya ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ mũndũ mũnene akĩnjĩra atĩ broadcast ũteti na page yakwa atĩ tondũ anga nĩĩroragĩrwo mũno anga mararĩhaga mbia cigana, ndĩramwĩra nĩngũkũhũrĩra ndĩrahoria thimũ ndirĩ ndagĩtangoni. Aya ndĩtagwo Njaga wa Mũngai Kanjarĩ thayũ mũthamaki Watsami Sira Manana Asanti Esi mamake Boy Child nyina Gold harĩa arĩ ageithĩke Esi mamake Boy Child Kanjarĩ mũthamaki John Mwaũra Njoroge mũndũ angĩka atĩa ohorerwo rĩera Mũkaro John Junior mũthamaki mwaka ũyũ mwene Nyaga arondirikana nĩ thayũ Ciro Mwanza Kanjarĩ thayũ TT Grace Wanjirũ mũthamaki thayũ andĩkire message WhatsApp na ndwacokeirie na maitũ ena gathĩna ndeithia ma Grace wa Wanjirũ ndũkandĩke maũndũ maingĩ ta thiĩ WhatsApp-inĩ oro ĩyo wandĩke Grace Wanjirũ o ũguo tu. Anton wa Ng'ombe Kanjarĩ thayũ mũthamaki haiya Antonio nawe wĩ gũkũ ĩno gũke Eddie Murachake thayũ mũthamaki Tiundi Ndĩrũngai Nakuru Ben Benito mũthamaki Titiri thayũ Nyoike wa Njathi thayũ Njamba mũkĩra ngeithi Rũgeithi Kĩawa ndarwamũkĩra nĩ ngatho Bernard Ngũgĩ Kanjarĩ thayũ mũthamaki Milton Adut thayũ wa Nyene Boniface Karanja thayũ mũthamaki na by the way mũndũ gwĩtwo Jojo wa Mũrage Mũcera wa Mbarĩ ya Mwenda ũmũthĩ kayeko kamagĩgoma mũteng'eririe mũno Boniface Karanja thayũ mũthamaki Boniface nĩ kĩiniũrũ gathundo kau Joyce nĩ Mũrege mũthamaki mami witũ nĩaturagwo nĩ kũgũrũ mũno na mũtwe na athimĩtwo mĩrimũ yothe nginya arthritis na nduonekaga nĩkĩĩ kĩũru TT cokai na mũciĩ kana mũthiĩ thingira nĩgetha mũkemenye. Mũndũ wĩtagwo Nancy Ngũgĩ ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya mwene Nyaga kũrathime na akũrangĩre ona akũgitĩre na mũno akũgegie na agũkenie tondũ wĩna bata na maũndũ ma mũciĩ na ũngai nogo ona gũtuĩka mũndũ mũgĩrĩre mĩhere ya ũhoro. Bernard Maina hũrĩra Mbũgũ mũthamaki ũkathingira. Perpetua Shiro Harold tuned from Doha miss you haya okay nginya Wambũi nĩatheka maitũ aya nĩ thayũ Perpetua ũndũ gwĩtwo Pauline Mwangi kwacokera kwĩra mũndũ na Gĩkũyũ I miss you mũndũ amwĩraga ngũnyoteire aya mũndũ gwĩtwo Pauline Mwangi Kanjarĩ mũthamaki help me please sina amani please Pauline ndiakũgeithia haha na niĩ ndikũĩ Pauline wĩre andũ ma kana nĩ ngũĩ kana nĩ tũrĩ twaria Pauline niĩ ndikwenda mũndũ kwaria maheni ndenda wĩre andũ angĩkorwo nĩ ngũĩ kana angĩkorwo he ũndũ ũkũnjĩrĩte kana angĩkorwo nĩ tũkwarĩtie wĩre andũ haha njonokere o haha nĩgetha andũ mamenye ũtungata ũyũ ndĩ naguo ti wa Ngai hihi nĩ wakwa. Niĩ no nyende Pauline wĩre andũ haha tondũ niĩ Pauline ndoka haha ndakũgeithia thabarĩ cigana 3 ndamwĩra ũngĩkaigua ndakũgeithia ũmenye he handũ hatarathiĩ wega. Pauline bado hakuna kitu umeona. Pauline andikia mimi WhatsApp andikia mimi WhatsApp niĩ ndikũrĩ mũndũ Kenya Mbũgũ wa Njogu mwĩthaga ageithio Thimbo wa Gĩcũkĩ Kĩhato na iniũrũ Kwania Mũtang'ing'a Kwania takushughulikia
gĩtungati nĩngũkũhang'ĩra ona he mũndũ ũroka kuma kũu ũroka gwakwa mũriũ wakwa wa hau ya Mũmbi no ndĩmũtũme Diva Mwithaga thayũ Mũcera Evans Kariuki thayũ mũthamaki Perpetual Ciro mũthamaki Titi thayũ nĩ thayũ Ingirisi wa Mwangi my daughter arotire ũru mũno naniĩ woi Ingirisi wa Mwangi wona kũgũrũ kũu ekũrotaga gũgĩtinio kũu niĩ ndirarĩ ho kĩroto-inĩ nĩ ũhoro ndaheo Ingirisi anjarĩria WhatsApp tũrage ũru ũcio ũtanaingĩra thĩinĩ wa physical realm tondũ wĩ thĩinĩ wa spiritual realm ndũrĩ ũra manifest gũkũ na gĩkũnjĩra ũrahĩa maniũrũ nĩkĩ Ingirisia Mbũgu wa Mbũi Elwak Mandera County thayũ we nĩ twathire twĩ Elwak Mandera rĩu Mandera mũgeithanagia atĩa Mbũgu wa Mbũi ngeithi cia kũu rĩ hihi cigeithanagio atĩa Mandera nĩyo party ĩrĩa itarĩ ndathiĩ ya Kenya no nĩ thia ngĩnjetherwo na wiki ĩno andũ a Nyĩrĩ nĩ mwaririkanwo watu a Nyeri Mwene Nyaga mũririkana ndĩramũcerera na ndikuga nĩkũ mũthamaki ndathanagĩrĩra mĩatũ Pauline Mwangi apana unijui nĩ ngatho nĩ kwaria ma Mwene Nyaga kũrathime na gũtuge na kũhorererie mbara na Pauline korwo no ũhote ũnyandĩkĩre WhatsApp-inĩ message yaku ona itangĩamba kũmĩcokia kũingĩra thimũ-inĩ yakwa tu nĩ ndĩ no ngorio cia thimũ ciakwa kũingĩra thimũ-inĩ yakwa tu ndĩmĩonete na itamĩonete ĩyo mbara Mwene Nyaga nĩekwambia kũmĩrũa na nĩ ngatho Ingirisi wa Mwangi nĩ wamicwo mũthamaki itakĩrĩgĩte ndiĩrĩgĩte gũkũ Mũmbi Kariuki nĩ thayũ mũthamaki Nyoike wa Njathi ũmenyaga atĩa biacara ĩrĩa ũrongoragĩrio nĩgetha ĩnyite moko rĩu gĩkĩ nĩ kĩandandũku mũno ndikwamba gũkĩandandũrĩra haha thaa ici nĩndakũingĩra kĩrĩra-inĩ na ihenya nĩgetha twarangie Joyfrey Mwaũra Thingira ũkoragwo kũ mũthuri Thingira wakwa wĩ Kimbo we wakinya Kimbo pigia mimi tutapanga Doris Sisto namba ya WhatsApp ona niĩ ti kwega mũthamaki namba yakwa ya WhatsApp Doris Sisto nĩ kĩguoko gweka imeuma zaidi na to guoko nginya bara cia maica Doris Sisto ũteng'ere we ũteng'ere namba ya WhatsApp ni 0777 145 161 0777 7 agiwa karo thayũ mũthamaki ũtũire kũ ndĩrĩ okuagi witũ ngeithanĩria asanti wacuka Peter thayũ mũthamaki Honorable Alex Nderitu akanjĩra nĩ thayũ Mũguĩmi Jeremia thayũ ndĩ Kiambu haiya ũgoka Kiambu na ndũngĩnjarĩria aya kwanja ndĩna bata na family photo mũndũ gwĩtwo Mũguĩmi Jeremia aya Joyson Mũrĩgĩ maniũrũ matigire kũhingana Mũguĩmi Joyson Mũrĩgĩ namba yaku ya WhatsApp TT namba yaku ya WhatsApp ni +254 777 145 161 Jacinta Zakaria kanjĩra thayũ we DJ kanjĩra nose bleeding ĩrehagwo nĩ kĩ hihi kĩrĩ kĩrĩra kĩa mũthenya ũngĩ Mwaniki wa Mwangi ngona gĩcia namba yakwa ya WhatsApp 0777 145 161 Gĩkũyũ Mũrĩithi wa Mũthoni thayũ kĩciria nĩ twĩ hamwe mũno asanti Elizabeth wa Ngũiciga thayũ mũthamaki nĩ thayũ Elizabeth kwĩrwo atĩa wa Ngũi witũ Mwene Nyaga ndagĩkũrathime manakũrangĩre agũtuge na akũgegie na hingo ciothe ahingagie merirĩria na matanya ma ngoro yaku na nĩ njũĩ no tũragĩthio wega na maũndũ mothe nĩ mega mũndũ gwĩtwo wa Ngũi witũ asanti sana asanti nĩ thayũ mũndũ gwĩtwo Sam Blessed Joro ndikwĩrĩgĩte ma show yaku ĩchonjo mũthamaki gwitũ nĩ icaciri iraria thayũ aya nguga nĩ Joro ũrĩa wana kũrĩa Bungoma mũndũ kinya kũng'wa Bungoma ageithio Evans Kariuki hũrĩra Mbũgũ mũthamaki ũkathingira Perpetual Ciro mũthamaki twĩ hamwe thayũ Marũ wa Kabiro kanja thayũ mũthamaki wa Mbũgũ Mũrũgũ WM thayũ mũthamaki Jacinta Zakari mũtĩ mũraihu wĩna ũkĩrĩ kuga atĩa by the way ndũmĩrĩri cio mũthĩ ndĩcingĩhire mũno ndĩrecia tũkinyie hau tũingĩre kĩrĩra-inĩ Kenyua gĩtaũ Kenyua thayũ mũthamaki Kimani wa Karanja thayũ mũthamaki na Yuki twĩ thayũ andũ na Yuki ndamũgeithia duta tuned
Ndito wathire ku anu mso thayo muthamaki Mujiro Jama Mwangi wacio nawe ndikwirigite thayo muthamaki gicuki karia thayo Jamba Karis Bravo wa Muthoni geithika muno gicuki karia na Karis Bravo wa Muthoni umwe wanyu ena thina wa maitho one of you ena thina wa maitho Mirika kama gwaka njira thayo muthamaki Mbugua wa Mbui Mandera tukuga no thayo kana aiye Arugujira Waizi akatingethi wewe ratwenia ati aiye Arugujira mande bigeithia mundu mwana ku gucokia nyokanjitikia mundu gwitwo Mbugua wa Mbui kuhingisa muthamaki na borithi ira turacemanirie haria tauni asandi sana ndu wa gutambura muthamaki ndiramakire muno ndirorire borithi ndirarigwo ikadanyitwo ora dikire na thire ni ndirarigwo niki ngurathi na mbere manjira muthamaki ni thayo ni uraruta wira mwega ndirarigwo nginya borithi aya Edward Woods muthamaki mundu gwitania na nyina ri okay Warigwa Mwangi wa Njiro uyu no mena maina Joseph Derito live from Maralal negatho ngithiria gitonga wakio imeri ana wa Wex guturwo ni mugongo na kuguru kwa right joint ugo na mori oreri Muthoni wa Gituro thayo muthamaki George Derito thayo muthamaki Shukari umagana ku Perpetua Shiro dirikana muthamaki ni sawa aya kajamba tukinyie ndumiriri hau tamba tuingire riu maundu-ini riu macio ma kindu gitagwo tukugite turaria uhoro wa kindu gitagwo oye inyue thiururukai piu cigukeni kabisa mutikoiganie ndiamwirire inyue niguo ndamwira turaria uhoro wa miruru aguthikaria uhoro wa miruru ri Mbugua njire Murang'a okay thikiriria ite muhe uhoro murathikiriria ungigathie thingira kana ungikamenya wina miruru utanamba kumihata tamba wiyurie imire ku kwaya gukorwo wina miruru no nyukwa ndari na miruru no nyina mumuciari ena miruru kwa bahati ikiruga nyukwa giuka kuri we na thero mareka miruru mageka gigitoero dina mugeithia ime burimu goka mukangea mukagutumira mutaratara uria uhuthagirwo ndiki kurathi kurabirie kuguruka gwakeira gutherie baito guo ri kana ngitheria na muici tafadhali ici ciega guku ziko somewhere andu magathinja na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire na magathinja kĩrĩa gĩtagĩrĩire na makaga kũhata mĩruru ũrĩa kwagĩrĩire magacoka magathondeka mĩruru nĩ ndĩa ya itũra magetĩra itũra rĩothe mĩruru kwanja wa mbere wambe ũmenye mwana wothe wa kairĩtu tiga mutumia tu gwĩtwo kĩheti ũrĩa ũhetete magongona mothe morĩrĩ ndacokaga ũrĩrĩ mutumia ũngĩ o wothe kuma kamonye kana gakenge gũthiĩ ũguo nginya
karegeire tiga kiheti tiga kuria nyama icio ona nginya kunungirirwo ndari suppose kunungirirwo ri nyama icio niki giatuma agongoni muhingice andu siga kajuria miruru niki miruru ni mwana ni mundu wothe uciarite na agaciarira kwao ona okorwo America kana okorwo Dubai kana okorwo Malaysia kana okorwo Baghdad kuria kwerekeire kugia bara ona kana okorwo Hithuru kana okorwo ku na ndure kihiko-ini na nwagia mwana automatically iyo ni miruru tondu wathahia kigongona gia thoguo kana kanini kangiciarwo gathikio no wona gathia koro kahana mururu wa itumbi tiga guo ona ngikorwo wi muhiku ucoke cere kwanyu unyitwo ni mwarunyo unyitwo ni ruo rwa guciara tondu unyitagira mundu ruti-ini unyitwo ni ruo kwanyu iyo ni miruru ona tiga guo we kwa murume guna no waciarira thibitari no tondu murume guna ndehota gukuhiuhiria ri wainuka kwanyu agakuhiuhirie iyo miruru no gukahata no mugatheria kigongona kiu atha wicio teka uguo ona ciana ciaku cikahikia andu mena ciana tondu mucemanagia wa iringi na wa ithiurura ungiona mukaguo ena bara eno ndugeciria ati nayo honokete ukarikia ati ukomaga iguru uka kiroko ungiona mukaguo akigerera bara eno na mwi hamwe nake ni kuga automatically onawe mwena uyu ungi wi bara-ini iyo ni haria tari rakinya tondu mucemanagia wa iringi na wa ithiurura munyitithanagia andu eri mena bara muhote kurumio uria kwagiriire no wikira haya mucemanagia andu eri me bara-ini undu ucio ungi koguo andu magika igongona riri ria miruru ni mabe matuirie kirira na matuirie uria kwagiriire tondu mutemihata miruru ino ni mukuruona na ciana itungwo athuri tungai ciana icio cia mwaru wa nyukwa marika gutwithanio ni matungwo maingirio muhiriga-ini ona ye muthuri wi gwa gwika undu rwatunga ciana ciaku agika undu rwathinjira ciana ciaku umenye mukaguo ndaitire mai na thakame eruti-ini riu ni igongona riria arutire we thakame waitire ku nyita mburi igukwira ni mburi iriku tunga ciana nigetha nayo urute igongona riu ria thakame ya mburi utunge ciana nigetha uciciare na mburi ona korwo ni uciciarite uciyukie na mburi tungai ciana muciehererie bara we wahikire na mwana twithania mwana na witikire muthuri wenda ng'ombe wende nginya kamukwa ni atunge mwana we wahikirie mutumia wina ciana tiga kunyarara ciana icio gicihuraga ukionanga matari hakiri ati wendete ciana irio ciarite no wakwirire no ukorwo aya mari gwethwo kuria mathire gwethwo ku kuhimbita ku gwathire kuhimbita no ku kwa muto no akwira no ukorwo andu aya ciana ici nicio cigaguteithia gukira irio ciarite tarora ciana ici ciokire na nyina no rore ciaku wone utiganu ati wanyarara ciana urazikunya without a parent reason wanyarara ciana na wacihuthia ndu agitumi hatari tondu mokire nanye ndukiingate nyina uhikie gathirange ngakwino we mwega uyo rara rungu rwa kiratu kia mwanake ati ugathira mwana ndwake muthigiti gwaku kana wake kanitha irumi ndĩamũrie na ithano kia Ngai kia mũciari kia mũnyanya ũyũ nĩ mwendwa waku kia mũgendi wa njĩra na kia ũtakũigana kau kana warĩria nĩkĩo wacemania na ndirũ mawĩra-inĩ nĩkĩo wacemania na mĩtino gũtirĩ ũndũ waku ũrathiĩ through tikuga atĩ andũ othe nĩ ega aca no tondu gũtirĩ mũndũ akũingĩrĩire mũcinga haha ũhikie nyina rĩ
enda mwana ũcio. Na we wahikire na wĩna mwana ũkĩmũtiga kwĩ nyũkwa, atĩ mũthiĩ mũkambie maica. Angĩkorwo ndekwenda mwana ũcio waku ũcio, ona we ndakwendete, nĩgũkũhũthĩra arakũhũthĩra. Toka huko, nini unafanya huko? Toka huko. Na angĩkorwo mũndũ na mwĩ nake no mũrakomania na arakuwa ndarenda mwana thaa ici, hau hatirĩ wendo, ũrathakĩrwo hakiri. Toka, unafanya nini hapo? Ndirenda mwana thaa ici, nĩngakwĩra ndarenda mwana. Aragĩkoma nawe nĩkĩ? Munjori arathiĩ gwĩka atĩa kuo? Ndaiganĩre. Rĩrĩa agatuĩka ready nawe nĩũgatuĩka ready. No airĩtu nĩ ũndũ wa ndika twĩ hamwe. Niĩ ndaugire ndikamenya ma, njae kũmwĩra kaba mũmene, nichukieni. I don't care. Niĩ ndimokaga. Na niĩ